Tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ o tũkĩaragia maũndũ na mheshimiwa, ngwendaga ũrĩki itanoka kũrĩ mheshimiwa Kwenya, tondũ andũ maroiga atĩ nĩ gwacetirwo president na atĩ tondũ thĩna tarĩu wa bũrũri ũyũ rĩ, tarĩu ona ũkĩaragia ũhoro wa BBI, harĩ andũ marauga, "Where is TJRC?" Haya, andũ angĩ makoria atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ungumania rĩ, tũtige kũgĩa na selective memory, tondũ ungumania ĩratuĩka nĩ weaponized nĩ ũndũ wa kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo a political equation, tondũ andũ marauga atĩrĩrĩ, ũici rĩ, Anglo Leasing twakinyanirie nayo kũ? Goldenberg yakinyire kũ? No ririkane Kaburi, no ririkane Triton, ũrarĩa gũkũ kanini, tũrĩ agima tũkĩrĩa mbembe ũguo. Kazi kwa vijana. Ũrarĩa gũkũ. NYS. Kazi kwa vijana, pesa kwa wazee, youth NYS. fund. Yet ũkarora maũndũ macio mothe, ũkora atĩrĩrĩ, ta kĩndũ kĩetwo selective memory, ũyũ nĩwe mũici, ũici nĩ ũyũ, ũkona gũtirĩ na ũhoro wa ma harĩ maũndũ maya. Rĩu tũkoria atĩ wakũhota kũrũa na ungumania, ndĩyũragia atĩrĩrĩ, tũbatiĩ gũcoka kũ? Kĩu ũnjokerie tu, angĩkorwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro mwene ndaumĩrire akiuga atĩ nĩetĩkĩra nĩ ahotwo rĩ, tondũ nĩ augaga ona o gũkũ nĩ augaga we nĩ people's president, nĩ augaga itaugaga. Rĩu hena andũ mena njamuga atĩ hihi Kenya rĩ, kũrĩ ma president merĩ, kwĩna president wa Republic of Kenya, people's president. Ndũrona ta kũracetwo president ya atĩ ona twathiĩ 2022 kwĩna mũndũ ũgoka hihi ahotwo one kĩgie oige, "Niĩ ndiahotirwo na gũtirĩ kũndũ mũkũndwara"? One, tũbataire kwamba Ũgĩtiri hau. Kwamba gũcokeria President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria bũrũri. Andũ nĩ mareka maũndũ mao matarĩ na wagagu, tiga rĩu tũmaũndũ tũtũ tũnini ũraigua haha. It's very unfortunate nĩ ũndũ wa terrorist attack, tondũ rĩmwe nĩ tũhũragwo mbara itarĩ citũ na nĩ tũkwenda ona America Nĩ nao interest. rĩrĩa mareka maũndũ mao magaikara makĩmenyaga ithuĩ nĩ tũtuĩkaga mũkua tũhũ, tũhũragwo nginya mbara itarĩ citũ. No wa kerĩ, njuge atĩrĩrĩ, ngeithi ici rĩ, ũngĩcirora critically rĩ, nĩ irehete thayũ. Na mheshimiwa Kwanya twarĩ nake State Lodge, president agĩtũtwara through na tũkiuma kũu, everybody nĩ akoretwo arĩ comfortable na akĩiguithio kĩrĩa gĩatũmire president ageithanie ngeithi icio, na andũ othe magĩkorwo marĩ comfortable, unless Kwenya ndagĩtuĩkire comfortable, tondũ president nĩ atũ explainire wega mũno kĩrĩa gĩatũmire kũgĩe na ngeithi na kũgĩe na ũguo president ikinya rĩu oire. Arĩa mwĩta ta Na Jubilee, president akamũtarĩria. Na president ĩni twakĩrĩ na kĩrĩa. Ndauga atĩrĩrĩ, Na no nĩ ugire atĩrĩrĩ, no, ndauga atĩrĩrĩ, thutha ũcio rĩ, mheshimiwa ta sorry nĩ gũgũtinia, either mbere kana thutha wa ngeithi rĩ, arĩa mwĩta ta kĩama kĩa Jubilee? Never. Akamwĩra atĩrĩrĩ, ndageithanirie na mũndũ ũyũ na mũcemanio andũ ũcio twarĩ naguo kũrĩa kĩrĩa rĩ, warĩ wa nĩ warĩ na all the leaders, nginya religious leaders and all that. No nĩ augire o hau mũcemanio-inĩ, tondũ nĩ wega ũkiuga, nĩ augire nĩ tũgũkorwo na subsequent meetings cia one in counties, tondũ rĩmwe nĩ wega gũcemanagia na counties. Thĩna wa kũrĩa kĩrĩa Nyandarua rĩ, Kũu na nĩ wa Ndinoho. na wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ tofauti. Koguo o nĩ agũcemania na counties na akiuga akwambĩrĩria Meru, na ndĩ na ma schedule yake nĩ abangĩte ũrĩa gwambĩrĩria Meru, na nginya onake we mwenyewe rĩrĩa ararĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kiambu, nĩ augire January kana February nĩ agũkorwo acoka macinani. Ndĩ na ma ũhoro ũcio ũrĩ program-inĩ yake na nĩ gwĩkwo. No tũtanathiĩ hau, njuge atĩrĩrĩ, ngeithi ona ikĩhũragwo rĩ, ona igĩtuĩkaga kũrĩ mũndũ ũmwe waregire ngeithi, tondũ harĩ mũndũ wakĩregire ngeithi na nĩ ũkĩũĩ nũ rĩ, Gũtirĩ mũndũ ngeithi waregire. Nĩ irehete thayũ, ngeithi nĩ irarehe ũthii wa na mbere. Na reke ngũtarĩrie na ngũteithie, tondũ ngeithi ciarĩ cia andũ erĩ, ciarĩ cia arĩa macindanaga gĩtĩ, na nĩ wega tũ clarify ngeithi ciarĩ ndũĩ tũngĩkorwo niĩ nĩ niĩ twĩna thĩna nawe rĩ, the best thing to Njĩtĩkĩria do haha. nĩ kũ approach niĩ as a person, eh? Ĩĩ, na tũkoragwo tũrĩ arata. Nĩ mwagayanire thirikari. Tutiaganire thirikari, tondũ rĩu Ya kĩĩ? ona ndiga ngeithi cioka nĩ magayanire thirikari. President nĩ atwĩrire wega mũno atĩ ona ngeithi ici itirĩ na ndeto cia 2022, tondũ korwo irĩ Aca. some of us no tũkorwo twĩna reservations. Nditũ, Thikĩrĩria, tondũ niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũkristiano, eh? Na nĩ njũĩ nĩ tũhoyaga Ngai, tũkera Ngai twakũhoya ũtũhe mũtongoria, na nĩguo twekire, tũkĩheo mũtongoria ũgwĩtwo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rũgabĩro hau Kĩrĩa ingĩhoya nĩ rĩrĩ, ndeto ici cia siasa, tondũ ta rĩu mheshimiwa Kwenya aratinda akĩaria ũhoro wa kĩrĩko rĩ. Tamba ũrũgamĩre hau. Ona ti kĩrĩko mũno, hena ũndũ ngwenda gũcokia nĩgetha ũnjũrie kĩũria ndĩritũ. Ũhoro wa ngeithi rĩ, ũrĩ na ũhinga mũingĩ mũno, na no mũhaka let us be honest with each other, tondũ akorwo president witũ arorete kana he envisaged a situation whereby nĩ gũkũgĩa thayũ, na ũguo nĩguo endete, mwathani agocwo, na ũguo nĩguo na ithuĩ twendaga. No kwĩna version ĩngĩ, na nĩ ndĩrenda rĩu ũrore, kwĩna version ya Ya ngeithi cia Raila na cia president witũ, mũndũ ũgwĩtwo mbarĩ ya Raila yaugire atĩrĩrĩ, atĩ handshake na mũndũ ũgwĩtwo, na I can quote one Hassan Joho, the governor for Mombasa, augire ũũ, handshake ĩrarĩ ya kũhũra mũndũ wĩtagwo deputy president, na ciugo icio, it is on record, ona maybe clip ĩyo ĩgũkũ Inoro. Rĩu reke ndĩkie kanini ũguo. As much as no twendwo twĩtĩkie atĩ handshake yarĩ ya kũrehe thayũ, ngũrie kĩũria kĩmwe, na ndienda gũcokocoa the president. He did well to go for Raila nĩgetha akire, na nĩekire wega nĩ kũmũkiria. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũreciria biacara citũ nĩ ireka wega mũno rĩu tondũ nĩ kwagĩire na ngeithi? Tondũ ndathiĩ Nyamakĩma rĩu, ndĩraheo nduka gũtarĩ na goodwill, na ngacoka ngĩona mĩeri 3 ndũkambe kũrĩha biacara yaku ya mbeca, to ũndũ ũtarĩ woneka. Our people have closed down business. Ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ kũrĩ thayũ? Thayũ, reke ngwĩre, reke ndĩkie, thayũ ni ũrĩa njĩtĩkĩtie thayũ nĩ kĩ? Thayũ warĩ ũtuĩke Thayũ ti kwaga, ti gũtuĩka atĩ andũ matirarũa. Thayũ nĩ gũkorwo atĩ niĩ ndenda gũthiĩ kũgũra mũtu, ndĩna hinya wa kũgũra mũtu ciana ciakwa cirĩe. Ũguo nĩ kuga nĩ kwĩna thayũ mũciĩ. No thayũ ti, it's not the absence of war, it is about economic We nĩ empowerment. supportaga ngeithi? Ngeithi ndicisapotaga on the essence atĩ nĩ gũkũgĩa thayũ, no akorwo nĩ ũndũ wa political truth, hatiarĩ na any Nĩ political truth. wĩtĩkĩtie kwĩna Mũrengo ũrĩa nĩ ũrongerwo wĩtĩkĩtie kwĩna gĩoko kĩngĩ, atĩ nĩ equation ya succession Of course, ĩrathondekwo? of course, maũndũ maya mothe rĩu ũngĩmarora rĩ, ũrĩa merekeire Tarũgama rĩ. ũmwe cimwe kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ gũgũciarwo a super national alliance kuma kũrĩ BBI, atĩ andũ acio ũrona maumanĩte hau, nĩ gũgũka kĩama kĩnene mũno. Ta rĩu ndeto iria ũronire ĩgĩthiĩ rĩ, ĩkwaria ma. Atĩ kĩu nĩ kĩama Wa maitho tu. kĩrathondekwo. Kiu nĩ kĩama hiyo, na Raila ni akauga hii ni chama, na no akauga ũguo, weterere atasema hii BBI imekuwa chama, na hii ndio. Kwa hiyo nĩyo tsunami ĩrĩa ĩraria ũhoro wayo ũronire mabangĩtwo. Ndiĩ kana ũraronire mpangilio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa, ndĩ maũndũ mangĩ andũ mationaga. Ndå kanini ndĩrenda mũno arie. Hararĩ na gĩtĩ, hararĩ na gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Raila. Gĩtĩ gĩake kĩrarĩ kĩnene gũkĩra kĩa Matiang'i. Kĩa Matiang'i nakĩo kĩ haha, kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ president nĩkĩo Raila araikarĩire. Acha. Noguo hakuhĩ. We, gĩtĩ gĩake kĩrarĩ kĩnene. Ĩĩ, na kĩa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i ararĩ hau. Kuga gĩtĩ kĩnene no Mũndũ ũgwĩtwo Paranya, Kwerwo atĩrĩrĩ. mũndũ ũgwĩtwo Paranya na nĩwe chairman wa Council of Governors. Arekĩire gĩtĩ kĩnene gũkĩra arĩa angĩ, Ĩĩ, tiguo no rĩu. ti kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ president. Ĩrarĩ o message in itself. Arabu rĩ, that was state machinery yothe ĩrarĩ kũu. Rĩu ũrenda nduĩke niĩ kĩrimũ gĩa gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, atĩ this was just business as usual? Na rĩu ĩ, as a leader ũratongoria andũ, na andũ maramenya kũrĩa bũrũri ũrĩ, tondũ andũ nĩ ũgĩ mũno. Niĩ ta rĩu ndĩrarĩra macinani, I was put to task. Ndĩrorio atĩrĩrĩ, twathurire President Uhuru kana oire ũtongoria kana ũthamaki na ture agĩtwarĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila, akĩmwĩra, "Ĩ, gĩkĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩrathurirwo," akĩmũtwarĩra. Ũ, nĩkĩ ũrauga atĩa? Rĩu ndĩaria ta Wanjikũ, na nĩma our president is a man that we love, no ndũngĩgiria andũ gwĩciria na gwĩka analysis Perception. ya maũndũ marĩa rĩu ndĩaria rĩu ta mũraiya, tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩrorio macinani, na kĩrĩa kĩratũma tũrie rĩ, ta rĩu kũrarĩ na headlines irarĩ ngathĩti-inĩ atĩ nyũmba ya deputy president athire akora ĩnjĩkĩre kuburi. Nyũmba ya deputy president ĩgĩkĩrwo kuburi atĩa? Do you know ũrathaka na hinya wa bũrũri ũyũ? Tondũ angĩkorwo deputy president is a principal No assistant karĩ to the ka Mombatha president. karatuĩka nĩ kanyũmba ota karĩa gaitũ. Ona kana nĩ kau, ona o karĩa ko Kararĩ ga kũrĩa angĩkorwo Mombatha. karĩhagwo nĩ thirikari, kũgĩtuĩka nĩ gekĩrĩtwo kuburi atĩa? Aya, What is that? Rũgamĩra hau atĩrĩrĩ, kanini, tondũ nĩ ngũcoka ndĩkĩmũtware kũrĩa mũkĩgwetwo kaũndũ kanini ga kũrĩa mũkiumĩte, mũtigagĩtuĩke mũtinakĩarĩria andũ anyu. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ihu nĩ rĩikĩtie nguo. Rĩtete nguo. Na no mũthenya ũrĩa either hihi mbũtũ ya deputy president ĩgakorwo ĩgĩthama kuma Jubilee na mathondeke kĩama kĩanyu, tondũ ona inyuĩ kũratuĩka ona inyuĩ nĩ mũthondekete kĩama kĩanyu, na gwatuĩka atĩ ona gũtigwĩkĩka ithurano cia mweri wa gatatũ rĩu rĩ, nĩma atĩ rĩrĩa gũgatuĩka atĩ ngeithi ciarĩ iciare kĩama, ngeithi ciarĩ cia kũhũra either deputy president, rĩu rĩ, ndeto ici igaikara atĩa? Ndũĩ ihu rĩngĩikia nguo nĩ rĩikia rĩgũte nguo. Rĩgũte nguo. Ona rĩngĩ Rĩgũte nguo nĩ rĩeka rĩrĩ kũhũra no nginya rĩrĩoneka na njoke Kũhũra nawe. Tiguo. Rĩu wauga kũhũra nĩ kũhũra kũhutia. tigũte nguo rĩu. Njuge atĩrĩrĩ, Kamau Mwerũ rĩ, Nĩ airaga. Nĩ iraga na ndigũkĩria hau. No njuge rĩrĩa mũndũ arenda gũita ngui rĩ, eh? Arenda gũita ngui, mũndũ amĩheaga rĩtwa rĩu. Aya ũrĩa mareka rĩ, Ah, ũkiuga aya nĩ aya nĩ ithuĩ ndwakĩigua mũrengo ũrĩa rĩ kwenya, na nĩ mũrata wakwa mũno, na mũigĩte haha wega rĩu, no rĩu nĩ arathiĩ kuga atĩ ũrĩa Haya, wananchi andũ ngwenda kũigua rĩu mwena wanyu, Mwena- tondũ nĩ aria mwena wao, Okay, mwena waku nawe. Nĩguo rĩu kĩrĩa Mwena ngĩkwĩre. Akieleweke. Ũrĩa marauga rĩ, niĩ ndirĩ wa kieleweke na nĩ Ũkĩrĩ wa njugire. mwena ũrĩkũ? Na nĩ njugire. Niĩ Andũ akĩnjikia niĩ ndĩ mwena wa ũmwe. haha Gũtirĩ gatagatĩ. Tũkĩrĩ gatagatĩ. nawe haha president no nginya aheo gĩtĩo na aheo nafasi arute wĩra. Njuge marenda kũ demonize BBI. Na ũngĩririkana o kĩambĩrĩria BBI ĩtanauma rĩ, nĩ marũgamire makiuga BBI ĩno tũtikũmĩenda. Na nĩ ngwenda njũrie Kwenya. Rĩrĩa kamĩtĩ yathiũrũrũkaga matũra rĩ, nĩ wathire kũruta mawoni maku? Kĩrĩa gĩatũmire njage gũthiĩ. Nĩ question ya one yes or no. Reke tu assume no. Okay, sawa. Tondũ ona ithuĩ twĩna Aya njenga angĩ- aya matiokire angĩ- aya kũrĩa angĩ- na nĩ ndĩrenda kuga very categorically niĩ nĩ ndathire. O, tũgĩtirihaga. Niĩ tũgĩtirihaga. Niĩ nĩ ndathire na ngĩheana mawoni makwa na nĩkĩo niĩ ndetereire BBI wega mũno nĩgetha nyone kana mawoni makwa nĩ mekĩrwo, na ngĩkena tondũ mawoni makwa nĩ ndonire marĩ ho, ndeto cia one, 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 One man, one man, one vote, one shilling, tondũ kĩeni nĩ ni mũndũ ũrĩa mũhatĩrĩrie mũno, ona Kwenya tũkorwo tũrĩ ahatĩrĩrie mũno. Ndĩna wondi 8 rĩrĩa kũrĩ andũ angĩ mena wondi 3, ngĩona maũndũ makwa nĩ meka atĩa, nĩ marorwo hau. No kũrĩ mwena ũngĩ nao maugaga nyamũ ĩno ti njega na kĩ na ndeto icio ciothe, nĩgetha ĩgĩũka kuma rĩ, mauge nyamũ ĩno ĩthondekeirwo mũndũ fulani. Rĩrĩa ĩracokire ĩraumĩra rĩ, haiya, andũ marona nĩ nyamũ njega. Rĩu ningĩ marauga atĩrĩrĩ, tũtirahũra, no nĩ tũkũbatara tũgĩe na andũ mamenye nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa BBI, andũ matwarĩrwo ndeto macinani. Na nĩkĩo ũronire kũragĩa conference ya mbere kũndũ gwĩtagwo Gĩthii. Weekend ĩno nĩ gũgũthio kũndũ gũgwĩtwo ndĩreciria nĩ Western. Ona ithuĩ gũgĩkinya mweri wa kerĩ rĩ, ona ithuĩ Mount Kenya rĩ, nĩ tũkebanga tũgĩe na conference itũ, tondũ aya nĩ marathondekete atĩ harĩ ga conference mathondeka na nĩ ambunge fulani makauga atĩ nĩ mathiĩ kwarĩria ũhoro wa BBI. Ona ithuĩ nĩ tũgakorwo na conference Kũrĩ ũndũ itũ. mwerũ ũkoragwo BBI-inĩ. Ĩni maũndũ maingĩ mega. Nĩguo tũtirihe njũĩ ndereti no tũrĩ nĩ ngũmwĩta mwena ũrĩa ũngĩ wa redio rĩ, handũ maroiga, na nĩndonire mĩario deputy president aria mũthenya wa ira, aroigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrabinga BBI ĩno. Ũkoria atĩrĩrĩ, ũratũmĩra mbeca ciake tondũ rĩrĩ we kanini, you are people representative, we ũthurĩtwo nĩ andũ a kĩeni. Magagũthura gatagatĩ-inĩ ka andũ, we Kwenya kũndũ gũkũ kwĩna MCAs ĩraga kũgerio mwena wa assembly na kwanyu rĩu tũtinde gũkũ ta rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kengwĩre o mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tondũ nĩwe nyonaga mũno akĩaria ũhoro ũyũ, araugire atĩrĩrĩ, by June nĩ tũgũkorwo twĩna referendum. Ũcio no kuga araugire, no ũcio nĩ uge wake, no watho no nginya ũbuatwo. Tondũ nginya ona ithuĩ, reke ngũrĩkĩrie hau, tondũ nginya ona ithuĩ rĩu hau tũrĩ tũtirĩ watho wa referendum. So nĩguo ndiuga atĩrĩ, Bunge rĩ, resources rĩ, rĩrĩa yahĩtũkia, tikaona resources, bunge rĩrĩa yahĩtũkia watho wa referendum, Ĩragĩ popularize ũkĩ? Tũtirĩ. Koguo rĩ, gũ popularize nĩ kwamba kwĩra andũ nĩkĩ kĩrĩ haha thĩinĩ wa kĩ? Mena Wa copy. BBI na matwarĩrwo copy. Nĩ maratwarĩirwo. The political angle nĩyo ĩreko, nĩyo ĩrathiũrũrũka. No rĩu secretariat rĩ, githĩ matiheirwo mandate? But Githĩ if there, Kanini, if there is consensus, ta njĩra Ona atĩrĩrĩ, nĩguo sorry, kwa kĩeni nĩ gũtirĩ. gũgũtinia. Angĩkorwo kwĩna Ona consensus nĩguo mĩena yothe rĩ, gũtirĩ. angĩkorwo political class consensus ĩho rĩ, resources nĩ ciake. Niĩ One, andũ aya matirĩ na document. Ndĩreciria kĩrĩa mareka rĩ, nĩ kũ tie up, tondũ nyamũ imwe ta cia kuga atĩ holiday ĩno ya 26 ĩcenjio, mau nĩ maũndũ tũngĩhota gwĩkĩra mbunge. Magerie kũma separate maũndũ marĩa mangĩkĩrwo mbunge rĩ, nĩ No nĩ magwĩkĩrwo ateti ũrĩa mbunge. maugaga. No ikare ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ, Kanini. twacenjia form of governance, Kanini. twacenjia form of governance atĩ nginya maminista nĩ mariumaga mbunge rĩ, ũmenye ĩyo nĩ kĩo- Rĩu kĩu nĩ kana kĩũria. tũthiĩ. Ĩ, tũthiĩ kũrĩa. Thank you. Amba Ũmenye ũrũgamĩre rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩkũbatara gũcokerio kĩ Wanjikũ. Atĩrĩrĩ, Gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Atĩrĩrĩ, Maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa BBI ndĩkĩe hau. Kwenya kũrerwo atĩrĩrĩ, ũyũ ũrarĩ wĩra ũtarĩ kĩene, tondũ ũrĩa tũngĩekire wa mbere nĩ kũgĩa na a constitutional audit. Tuge atĩrĩrĩ, twarĩ na gatiba ya 2010, nĩ twamĩgeria kuma 2013 hĩndĩ ya President Uhuru wa Kenyatta, rĩu twakinya nginya 2019 nĩ tuona. For your information, nĩ tũrĩ yatongoragio nĩ Mũtawa Mũciĩ. Haya, rĩu rĩ, ĩyo nĩyo ĩrehwo yuge atĩrĩrĩ, tũrona ũũ nĩguo kwathi. Hena kamĩtĩ ĩtongoragio nĩ mũruna wanyu wĩtagwo Jeremia Ngaĩ wa Kĩeni. CYC. CIOC. Rĩu kũratuĩka atĩ gũkũgĩa na korokoro mĩeri ĩngĩ nginya June ya gũ popularize document andũ matarĩ ndĩrĩ rakinya kũrĩa marĩ, no ũgacoka ũgakora pronouncements cia hau andũ makiuga atĩrĩrĩ, ti ng'anio atĩ hena mũthuri ũmwe ndĩronire augire atĩrĩrĩ, atĩ president egũtigĩra mũici thirikari. Nĩ onire kaũndũ ta kau. Rĩu rĩ, nĩ ndeto irario cia siasa kana nĩ ndeto cia BBI? Let me tell you, maũndũ maya mothe ũguo waigua, BBI rĩ is a good document, no ndĩra warrant gũtinda ĩgĩtwarĩrwo Wanjikũ na andũ arĩa angĩ othe mathurĩte andũ arĩa metaga representatives. Just to be very fair, tondũ document ĩyo tondũ nĩ ndĩmithĩte through, hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩ hau kĩra warrant Kũrĩ ũndũ mũgeni. referendum. Atĩ within the meaning ya article 255 to 257, maũndũ marĩa mothe me hau, they can be enacted in the National Assembly. Maũndũ marĩa mangĩ matangĩtuĩka enacted, tondũ kwĩ maũndũ matarabatara ona gũtwarwo mbunge, marabatara matwarwo through the relevant ministries, maũndũ mau mahingio. Tarĩu ko biũ biũ nĩ tũrastikire na the Big Four agenda, maũndũ maingĩ mũno tũngĩamasota hau, tondũ ũhoro wa unemployment, ũhoro wa thayũ, ũcio ti maũndũ ma gũthiĩ Handũ kwarĩrĩria maroiga atĩ atĩrĩrĩ, katiba atĩ na tũthiĩ tũikare thĩ atĩ atĩ gĩikaro twaga food twĩrane. security rĩ, gũtirĩ na iganda ĩno tũgĩtiriha, tondũ nĩnjũĩ nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na kũrĩa handũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ BBI ĩngĩeherio kũrĩa andũ mekũhũta mũno, Of course. tondũ marahũtĩra korokoro ici irathiĩ na mbere. Tarĩ- Either nĩ ithuĩ tũra support president, nĩ ithuĩ tũra support deputy president, tũra support anga kĩ, atĩ gĩthagatha gĩtagwo kĩmũthĩrĩgũ. Kĩmũthĩrĩgũ gĩkĩ andũ nĩ marahũna mũno, gĩtagwo the hyenas of war. Korokoro ici ciothe rĩ, andũ makahũna atĩ kũngĩeherio ndũ andũ nĩ mekũhũta. Handũ harĩa ndĩrona the big lie ya BBI, I'm being very fair, angĩkorwo ũguo ĩhana nĩguo ĩkahetũka, gũtirĩ ũndũ ĩgũcenjio. Tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ president nĩ arĩ appointaga prime minister na ariumaga kĩama-inĩ kĩrĩa kĩna majority, I mean, Ta Tanzania. Ĩĩ. Na arabu agakĩ appoint deputy prime ministers, magakĩhetũkio nĩ mbunge. Rĩu angĩkorwo tũraria ũhoro wa inclusivity rĩ, kĩama kĩa Jubilee ũguo kĩahotanĩte Ĩtikio rĩ, kĩngĩruta prime minister. Kĩngĩrarutire prime minister o kũu thĩiniĩ, kĩrute deputy president, kĩrute deputy prime ministers, inclusivity kĩrĩ ha? Ĩno, ũgĩtiriha- Inclusivity gũkĩra rĩrĩ. Igua, arabu Inclusivity gũkĩra gĩtĩ kĩa rĩrĩ. official Rĩu opposition rĩ. nĩ gũkũgĩa na political formations o ũrĩa kwarĩ. Let me tell you, Do we na have political ngũcokie- formations? Within one party. Nĩ parties cia andũ. Reke ngũcokie rĩrĩ, 2002 Ndĩrenda tũtirie na Rĩrĩa nĩkwaria guokire- cia kĩene. rĩrĩa guokire mwenge rĩ na no NARC. NARC NARC rĩ, yokire na ĩkĩnyitana wega, tondũ they had na ngĩigua MOU icio marĩ nacio, nĩ marĩkanĩirie atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũgathiĩ ũũ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na gĩkũ, na nĩkĩo wonire for the first time nĩ kwagĩire gĩthurano gĩa thayũ bũrũri ũyũ, na ũrĩa wacindirwo, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, agĩtĩkĩra, tondũ nake acindĩtwo na margin yarĩ nene mũno, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ gwathondekirwo a good political formation ĩrĩ na ndeto ĩra include kabira nyingĩ. No nginya twĩtĩkĩre atĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũrĩ ũkabira mũingĩ mũno, na nginya rĩrĩa tũgacenjia maybe 2050, ndiũĩ nĩ kũ, atĩ andũ matige gwĩciragia na ndeto cia ũkabira rĩ, hingo ĩyo maũndũ macio ona no tũkorwo na gĩtĩ kĩmwe. No ndũ tũtirĩ na ciama. Hingo no tũkorwo Ciama tũtikoragwo nacio Kenya, ikoragwo irĩ Nĩ vehicles. individual. No, nĩ vehicles. And which is a very bad thing, Nĩ vehicles. tondũ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie, bũrũri ũyũ nĩ ũgakũra na ũthiĩ na mbere mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgetĩkĩra gũtuĩka atĩ tũrabuata ideologies cia kĩama na manifesto citũ ciothe cigakoragwo anchored in a political party, tũhane ta Communist Party ya China, whereby a country is ruled by a party. Ĩmwe kũrĩ andũ aku a Kinangop. Nĩ ngwĩra andũ aitũ a Kinangop, nĩ ndĩramenya gũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, especially thutha wa mbura, ũhoro wa bara. Gũtirĩ bara rĩu ĩragereka, especially bara ici cia thĩinĩ. Ndĩramenya nyingĩ ciacio nĩ cia county, tondũ bara nĩ ciagĩtuĩkire devolved. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ũhoro wa thitima no tũrarũmĩrĩra. Nĩ tũramenya kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa mbeca iria tũralokĩtwo ta constituencies cia kũrehe cia connect 100% connectivity kũringana na promise ya president. No rĩu tondũ wa siasa iria ciĩkuo, nĩ ngũhoya mũkirĩrĩrie tu kĩũndũ gĩkĩ kĩa BBI kĩambe kĩehere, tondũ ndĩreciria attention yothe ya development yerekeirio haha, na niĩ ta mũmbunge wanyu ndigũkira, no ngũthiĩ na mbere na kwaria. Muona tũkĩnegena nĩ ũndũ wa mbeca citũ gũtuĩka diverted igatwarwo kwĩ maũndũ marĩa matarĩ ma ũthii wa na mbere, mumenye atĩ tũranegena ũguo nĩ tondũ wa inyuĩ, nĩgetha thitima yũke, maĩ moke, na barabara ciagĩre, na gĩthomo gitũ kĩagĩre. Na njuge ngĩrĩkia, mathĩna maya ma ũkabira matikaninwo nĩ ũndũ wa BBI kana andũ gũikara thĩ macire, tondũ itĩ icio ciheagwo just a select few, makaheo harĩa igũrũ, ũkabira ũgathira. Tarĩu mwana wakwa nĩ aranjũririe kĩũria very interesting juzi, aranjũria, na daddy, ithuĩ tũkorwo twĩ kabira ĩrĩkũ?" Ũgathira twetĩkĩra gũthomithia ciana citũ. Gĩthomo nokĩo gĩkanina ũkabira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Asante sana. Onakorwo andũ amwe arĩa matongoragia ũkabira nĩ andũ athomu mũno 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 mũno. Nĩ marahũthĩra population ta kĩrĩ thomo. Ũkabira rĩ, We nawe, ndagĩka ũkabira ĩmwe, gũtirĩ hingo ũngĩthira. Nĩ ũgathira. Tũgũtũra naguo. Njuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ njĩre andũ a Chaka mũtikamake, andũ a thoko harĩa mũrĩ reri-inĩ mũtikamake, nĩ tũkũmũthamia tondũ thoko nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte na nĩ tũramehanyũkia mũno. Ona ndauma haha ndĩrathiĩ mũcemanio na minister nĩgetha tũtigĩrĩre thoko ĩyo itũ nĩ yarĩka, nĩgetha mwehere reri-inĩ. Macharia. Minister Macharia, nĩgetha mwehere reri-inĩ, reri yakwo, na to reri peke yake, tũgwakĩrwo nginya Checheni, mũgithi nĩ ũrĩrũgamaga Chaka. No Niĩ nĩ ndĩraigua kuaga wega mũno. andũ a Kanini ndingĩ. kega, ndagũcoka gũthiĩ na ngari yake, ndĩthiaga o haha Checheni-inĩ, ngaingĩra mbogi. Ngathiĩ ngarekio ro harĩa hagwĩtwo Chaka, ngoya ngari yakwa ngathiĩ mũciĩ. Wa kerĩ, ũhoro wa barabara, thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ĩrutĩte wĩra na kanarrative karĩa karageria gũthiũrũrũkio atĩ kũrĩ thirikari mwena ũmwe ĩraruta wĩra ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ng'ania. Aca. Na thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa marauga atĩ ndonekaga, makauga atĩ thirikari ĩyo ndĩraruta wĩra. Angĩkorwo nĩ kũrutĩtwo wĩra, angĩkorwo kwĩna thitima gwa Kwenya, angĩkorwo kwĩna rami ĩgũthiĩ ĩgĩakwo gwa Kwenya, angĩkorwo kũrĩ ũrĩmi ũragĩrio, mbeca icio ciothe ciumĩte kũrĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa We agree. Kenyatta. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ gwakwa, tondũ rĩu ndĩrenda kwaria gwakwa, barabara ngũtara niĩ tũraugire tũrĩtaraga maheo na maimũ. Barabara ya mbere, barabara ya kuma handũ hetagwo Kariceni gũthiĩ Mũnyũ, gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kambura-inĩ, ĩgathiĩ na Rumoro, kilomita 47, nĩ ndĩku, ciakĩtwo nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kuma handũ hetagwo Chaka gũthiĩ Mũiga, kilomita 20, nĩ ndĩku, no thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kũu nĩ Kĩeni. Kuma na Rumoro gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngarĩng'irũ, contractor akire kilomita 6 akiũra, nĩ tũrahe mũchaina nĩgetha atugĩrĩre nĩ akũrĩkia. Kuma o hau ningĩ na Rumoro, contractor SIT kuma na Rumoro gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo KDPL nĩgetha ĩnyitane na njĩra ya Harĩa Endarasha. Endarasha. Mũndũ Ĩĩ, na ndũgakorwo na ihenya nĩgetha ngũtarĩre na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ciakwa nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Kuma Kĩawara kwambata kũndũ gwĩtagwo Berebiũ, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũra, ũcoke ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nairutia, kilomita 35, mũchaina arĩ 80%. Kuma Kĩawara ũikũrũke Ngarĩng'irũ, ũcoke ũthiĩ handũ hetagwo Karigũ-inĩ, ũcoke ũthiĩ Nairutia, kilomita 47 ũciringanĩte no 46 ũciringanĩte ciothe, contractor arĩ about 60%. Kuma Hakanyagia gũthiĩ Endarasha, ndĩna ma contractors merĩ, kilomita 13, nĩ maratwarithia wega, mbura noyo ĩkĩmĩhaingĩcĩte Andũ hanini. maraugire ĩigana karũrĩme. Ĩ, Ĩrakagwo na moko. we nĩ ĩyo nĩ kũti ya mbere nĩ gũcoka yongererwo. Andũ meterere bara nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũrĩka. Yake ya mũico, Ndĩritũ, kuma Mũiga, contractor me site kuma Mũiga gũthiĩ Amboni kũndũ gwĩtagwo Rirũ, ĩcoke yume Endarasha ĩthiĩre Hanyu Charity, ĩthiĩ Watuka kũrĩa ndaciarĩirwo, ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Baringo, ĩcoke ĩikũrũke Kĩmunyũrũ ĩnyitane na Kĩawara, ĩcoke ĩngĩ yume handũ hetagwo Mũiga yambate Mũturanguru ĩthiĩ Mairo, ĩrĩa ĩngĩ nayo yume Isako ĩingĩre kũndũ gwĩtagwo Mahiga, ĩcoke ĩngĩ yume handũ hetagwo Sũriũ yambate kũndũ gwĩtagwo Kabati gĩtigĩra ĩthiĩ hau. Gĩtagi. Kilomita icio ciothe ũngĩciringanĩra rĩ, Thank you. ngwĩre nĩ kilomita 247 Asante. Thank you, thank you. iria tũhetwo. Na point yakwa nĩ Nĩ- rĩrĩ, mũke kĩrĩa. mũgacokia ngatho nĩ kĩrĩa mũhetwo. Thitima rĩ, Aya. tũrĩ about 60, ndũrĩ ona ndũrĩ ũragĩa thitima. We, ona ndũrandehera Ũkĩriganĩrwo. na- Niĩ ndauga Thank atĩrĩrĩ, you. tũrĩ about 60%, about 64%. Okay. Ndĩna about 34 or 36% tutekĩrĩte thitima. Mweterere na Asante. tũtibia ti BBI tũgweterera. BBI rĩ, irĩaga na mbugi kũrĩ ũgwati. Thank you Kũrĩ mũno. BBI wĩra no Tumana ngũkũrutĩra. mheshimiwa Kanini Kega na ningĩ mheshimiwa Thuku Kwenya, mũmbunge wa kũrĩa mwena na Ndĩritũ Kĩnango. thitima tũramũtwarĩra. Na nĩ ngũmũtwarĩra. Thuku Kwenya wa kũrĩa Kĩnango na ningĩ mheshimiwa Kanini Kega na ngũthoma ithagumia njoke Moses Mose Ũhetu oga second kamwe njĩre andũ Thaburi 27 kamũhari ka 11 tugire, "Nyonagĩrĩria njĩra yaku, Mwathani, na ũngeragĩrie njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na ũgwati, tondũ thũ ciakwa nĩ nyingĩ mũno." Thaburi 27 kamũhari ga 11. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna Governor Nderitu Mũrĩithi na tũgakorwo nginya twĩna mabu cia kuonia harĩa ngigĩ ikinyĩte, wakwa igagĩkorwo ikinyĩte Nyahururu, no tũgakĩra kũu. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna Governor Nderitu Mũrĩithi o haha thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kwarĩ na therũ igĩrĩ professor ekaga ũtuĩria, therũ A na therũ B. Rĩu gatherũ rĩ, kaheo kĩndũ rĩ, nĩguo kona ũnyitĩte kĩndũ gaikagia kahiga, koguo gaikia kahiga ũgakahe cucumber, nĩ cucumber na kĩrĩ mathina, koguo gakarĩa. Mũthenya ũmwe agĩũkire na grapes, thabibũ, akĩhe gatherũ kamwe, gaikia kahiga agĩkahe grapes, gakĩrĩa gakenete mũno. Oka kũrĩ therũ ya kerĩ rĩ, akĩmĩhe grapes, ĩkĩoya ihiga ĩkĩmũringa, tondũ nĩ onire waheana matunda mathaka harĩa metagwo thabibũ, niĩ na niĩ ũndindie haha na mathina. Nĩrĩ harĩkinya, nĩrĩ harĩkinya andũ moige arĩa nĩ marĩire thabibũ mũno na ithuĩ no mathina tũrarĩa. Mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai amũrathime. Tũthiĩ na mbere na gũkĩhanda mĩtĩ tondũ mbura itũ nĩ ĩrakiura. Mwathani amũrathime.